Kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũhutĩtie Akenya a ikĩro ciothe, thirikari yeranĩire kwambĩrĩria mũbango wa kũheana irio kũrĩ aikari a icagi iria cina ũingĩ wa andũ. Gĩcagi kĩa Mũkuru kwa Njenga na kwa Ribeni nĩ mamwe ma matũra marĩa makuĩte makiri ma Akenya arĩa aingĩ ao mehocagia na cibarũa cia o mũthenya na maroiga ihinda-inĩ rĩrĩ o ta Akenya angĩ cibarũa itirarutĩka. Excellency Uhuru ameongeza muda wa watu kufungiwa ndani 21 days, hakuna kazi, hakuna chakula mashinani. Tunaomba serikali isaidie wananchi wa Mukuru kwa Njenga. Jumamothi ya kiumia gĩthiru nĩrĩo thirikari yarugũririe mũbango wa kũheana irio icagi ciothe bũrũri-inĩ, no kũrĩ aikari a Mukuru no metereire irio icio. Nasema chakula yetu ikuje kwa sababu chakula tujaona Mukuru kwa Ruben. Inasemekana chakula tunaona kwa Twaigua irio nĩ iroka na gũkũ rĩ, tweciragia irio igũka ikĩheanagwo mũrango kwa mũrango kana ciandĩkithio ũndũ genuine atĩ andũ nĩ maramenyekana, no tũtirĩ twaciona. No rais amenye irio icio itikinyĩte ũguo ta nyũmba 10 niĩ no nyende irio icio twĩrwo nĩcio ici. Frida Ngena, mũirĩtu wa mĩaka 16, aroiga gũtirĩ mũndũ ũkoretwo wetereire ũteithio wa irio kuma gwĩ thirikari ta nyũmba yake, kuona nyina ũrĩa wamathaga cibarũa akoretwo e mũrwaru kwa ihinda. Tangu korona ianze kumekuwa tu na shida sana. Hata mi sikuwa natarajia hivyo, kwa sababu chakula saa zingine ni shida, like mboga, vitu zingine ni shida. Ningependa sana watusaidie juu watu wengine hawajiwezi, wengine wamelemewa, hawana makazi. Andũ matigũkua nĩ ng'aragu, ũguo niĩ ingĩhoya thirikari irio icio ciarekereirio ciĩke atĩa, cireherwo andũ. Ũguo nĩ ngũhoya thirikari ĩrore ici nĩ ciana hihi nĩ mũrona TV-inĩ, nĩ ng'aragu theri gũkũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ anĩrĩire mũbango ũcio ũrĩtabanagio o kiumia, thirikari ĩkĩrongoreria bamĩrĩ 250,000 kuma icagi-inĩ. Now we are giving that stipend to about 250,000 households in low income areas in Kenya. And we are targeting the urban poor in this process. And it's across the country from Nyalenda to Bangladesh in Mombasa, Kiandutu, Mukuru, Mathare, Kibra and all these places. Tunauliza DC juu gari kutoka KICC tuliongea na wao ikaenda kwake kwa ofisi. Chakula 10,000 walipeleka wapi? Tani 10,000. We expect Mukuru 5,000, tani 5,000 sikuje kwa Ruben because we have two informal settlement, ingine ende Mukuru kwa Njenga. Hatujaona hiyo chakula especially hapa kwetu Mukuru. Tunajaribu kuuliza DO wetu, anasema hana habari. What we need is interventions in rent, because some people have no money to pay rent. We need interventions in food. Mũbango wa irio ũrĩa warugũririo kiumia gĩthiru, Matiang'i anĩrĩire ũhũthĩrĩte ciringi mirioni 300. Kĩhuhũkanio kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩreheire bũrũri wothe thĩna, no kũrĩ aikari a matũũra ta maya thĩna wao mũnene nĩ wagi wa mawĩra ũrĩa ũhutĩtie hinya wao wa mũhuko, na wa bata maroiga nĩ irio cia kũrĩa. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Mũkuru kwa Njenga, kaunti-inĩ ya Nairobi, njetagwo Wanjikũ wa Kĩmani.